Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa kuma kaunti ya Nyeri nĩmakomithitie minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya nĩmendekithia magwatha arĩmi marĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe metekũhetũkĩra thothaitĩ. Na ikiwa kahawa ndio hivyo itaenda, wacha ikose kuuzwa. Wacha ikose nini? Hamwe na uguo makiuga thothaitĩ nĩcio ibatie kũramata kĩgĩna kĩa arĩmi handũ ha kũrĩhwo na njĩra ya thimũ, kuona arũgamĩrĩri a thothaitĩ nĩo moĩ mathĩna marĩa arĩmi mageragĩra. No rĩu DSS yaingĩra rĩ, atĩ nĩ mũrĩmi araingĩria rĩ, amwe matiũĩ kũrora thimũ, manengeraga ciana ciao imarorere thĩinĩ wa thimũ. Koguo mũrĩmi ũcio nĩ akũrigwo kinyo na conversion rate rĩ ĩkagwo atĩ. DSS yaugire atĩ nĩtũraingata katero, tũkorwo twĩ katero tũraingata handũ ha kũingata katero kũragire katero ĩngĩ nene tũroka dinosaur ya komeria kĩ andũ aya matũrete macenjetie ndora citũ na bei ĩrĩa mekwenda, turauga ihinda nĩ rĩakinya mũico. No ũhoro wa kũrĩha mũrĩmi tũbeca tũnini ndangĩhota gũcokanĩrĩria, ũhoro ũcio nĩguo tũraregana naguo na tũtigwĩtĩkĩra industry ĩno itũ ithukio nĩ andũ maikarĩte Nairobi matoĩ kĩhũa kĩhandagwo atĩa. Arũgamĩrĩri aya arĩa maumĩte thothaitĩ 26 cia kahũa thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri makĩhĩta kwaga kũnengerana maũndũ makonainie na mũrĩmi kũrĩ thirikari. Rĩu tũngĩgera njĩra ĩno ndĩrona arĩmi aitũ nĩ gũthĩna magũthĩna, tondũ kũrĩa matengagĩra makaheo mbeca SACCOs icio nĩ gũthira cigũthira, na rĩu ona ciathira mũrĩmi nĩ athira, na tondũ tũtiremetwo nĩ kũrutithania wĩra na SACCOs icio, tondũ nĩcio itũtũragia thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Information on emwe itukuneana na tutirario ugo twirima tutiraria twina guoya turane nako kanda gwa atiriri thothaitĩ 27 na nie ndi wa iria-inĩ na nie ndineana. Oho makiuga marekwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa kungumio na kũhũthĩka na njĩra ingĩ nĩ thirikari. Nĩ inflatetagwo, koguo no mekĩre namba ĩtarĩ ho, na mbeca citũ ici tũigwe bilioni 20 nĩ ciatwarwo akaunti. Kana na thirikari no yoe, thirikari no itũ nĩ haru, no yoe mbeca icio ĩkarĩhe borithi nacio. Ũguo nĩ ũma ya kwana happen ũguo 1998 I think, na mbeca cia arĩmi ikĩũra tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mbeca citũ cicokanĩrĩrio kondo-inĩ handũ igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciorĩra na thirikari ĩrĩho. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.